Ona rũgendo rũrũ rwa gĩkuũ rũtanambĩrĩria stage-inĩ ya mbathi ya Machakos gũkũ Nairobi, ũgwati nĩ ũrahũraga hũndi kũringana na ũrĩa ũmwe wa arĩa marahonokire gĩkuũ ciarera mũtino-inĩ ũcio atarĩirie. Hakukuwa kunapatikana sijui driver ama hatujui ni nini ilikuwa juu gari imejaa imekataa kutoka, ati sijui hesabu iko less ya watu wawili. Sasa watu wakawa wanazusha, tukashuka karibu wanaume wote wenye walikuwa kwa hiyo gari, tukaanza kugombesha wale waliotukatia marisiti. Ndio mtu mmoja akaambiwa tu ingia uwapeleke. Mbathi ĩyo ĩrĩa ĩkuaga barabara-inĩ cia Nairobi ya Flashlink ĩrakũra mathaa ma thaa 5 cia ũtukũ. Kũratuĩka ndereba ũyũ ndarathiĩte haraya atanambĩrĩria gũtwarithia ngari na ihenya rĩtangĩendeka o akĩhĩngĩcanaga na ngari iria ingĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Tulijaribu kulalamika tulipofika Naivasha, mpaka sasa kondakta hawakuwa hawaelewani na driver pale mbele, wanakuwa wanagombana, mara unaendesha aje, una overtake vibaya. Sasa pia sisi tukaanza huko nyuma, tukasema hata afadhali tufike kesho mchana, lakini tupeleke kwa njia inayofaa. Mathabu-inĩ ma kũhĩtũkana na rori ĩrĩa ĩrarĩ mbere yake nĩrĩo ndereba ũyũ aratũnganire na rori ĩngĩ mwena wa Soisambu, ndanahota gwĩthema, noguo nĩguo andũ 19 marateire mĩoyo yao na angĩ makĩria ya 20 maragurara. Sasa kutoka kwa kiti namba 3 kwa ile nilikuwa nimekalia nyuma yangu, ndio ili hii tangi ya trailer ilishikia. Sasa kutoka kwa hiyo kiti ya tatu ikuacha yangu, hawa watu wote walipata kukufa wote. Rĩu mwene mbathi ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono arĩ Naikuru, NTSA ĩkiuga nĩ akũng'ethanĩra na thitango itiganĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo, ndereba wa mbathi ĩno ndoĩkaine kũrĩa arĩ. President Uhuru Kenyatta arĩ bũrũri-inĩ wa China nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya gũcakaya ikuũ icio na koria gwĩkwo ũthuthuria mũkinyanĩru wa kũmenya kĩhumo kĩa mũtino ũcio, wĩra ũrĩa rũhonge rwa NTSA rwambĩrĩirie kũruta. Information that we have is that this bus is not supposed to have been on this particular route. Amwe a arĩa maragurarire nĩ marigitĩtwo, arĩa angĩ magĩthiaga na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya St Mary's. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.